Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũirwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo eĩtĩire nyũmba gwake. Kũringana na aikari, mũtumia ũcio ũkũrĩkanĩte ta Jacqueline Njeri ararĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya na erutĩte muoyo thikũ 5 kuma mũthuri wake ahurũkio. No twenda mũtũnyitĩre na maboya tondu thoko ya Kĩrũgũya nĩtwabutie na njĩra nene tondu mũtumia ũcio ararĩ mũtumia arabindagwo nĩ mũthuri wake tondu nginya mũthuri wake nĩ aramũgũragĩra ndawa angĩnyua rĩrĩa arwara nĩ arekaraga bau thoko akamwenderia rĩrĩa mũthuri wake agĩra mĩrigo. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ maabitha a borithi mambĩrĩirie ũthuthuria. Nikimegeta kwa tamhutire mweri 23 na njĩra ya thayũ ona njĩra-inĩ twamũmagĩrĩria tukamwĩra yũmĩrĩria nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Nakuo mwena wa ngurubani Mwea kaunti-inĩ oro ĩno, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 25 arahonia nguraro njũru thutha wa gũthecwo na kahiũ nĩ mamawe. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake, Joyfrey Mũrĩmi arakorire mamawe agĩkenia na aramũria gĩtũmi gĩa kwananga ciringi 7,500 iria arakoretwo akomborithia mũcere. Ĩndĩ mamawe aracoka kũmũtharĩkĩra na kahiũ na kũmũtiga na nguraro njũru. Kabiũ kau nĩ aratwarirwo mbica aracoka arathia aratwarwo thieta arathĩnjwo tondu kararĩ kaingĩrĩire mũno na aramũthecire tũthiũ twĩrĩ ka ngoro na kau kangĩ ka mũgongo. Nĩ ndĩrenda thirikari ndeithĩrĩrie nĩgetha tondu ndirĩ na binya rĩu mũtũrĩre wakwa ũgũkorwo wĩ mbatĩka-inĩ tondu ti mũgwate. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.